sometimes mtoto anakuambia anaona baba yake amekaa hapa wakiwa na yeye. So it's really painful. Ni ruo rũingĩ mũno kũlose mũndũ ũrakoragwo ũkĩrora. Ndĩ windo na nĩ ndĩrakenaga ndĩna ciana ciakwa igĩrĩ cia ihenya. Rĩu nona maroire ũrĩa mũnene. Ona atoĩkaine mũno bũrũri-inĩ, Benson Gachema Karanja nĩ aroĩkaine na njĩra ya mwanya nĩ famĩlĩ yake na andũ arĩa maramũkuhĩrĩirie na arĩa ararĩ mwĩhoko wao mabataro-inĩ mao mothe. Mwanake ũrakuire arĩ mĩaka-inĩ yake ya ũnini, mĩaka 30 tu, gĩkuũ kĩa ruo. Beni kume mũnyinyi nĩ mwana mwathiki, mwana mũkeni, mwana wendete andũ na mwana wirutagira wira wake. Ugo ndio ndimwita mwana wako. Tumekuwa na yeye kitu sahi miaka 5. Tulikuwa tumemzoea mimi na mtoto wangu. Niacha na katoto kadogo ka 5 years. So it's really painful. Benson Gachema Karanja akorirwo oragĩtwo na njĩra ĩrĩkĩriga mũkĩra-inĩ wa barabara mwena wa Mũchatha Banana hakuhĩ na thibitarĩ wa Sacred mũthenya wa gatatũ tarĩki 27 mweri wa Dithemba mwaka mũthiru. Ona thutha wa maabitha a borithi a ceceni ya Karuri mwena wa Banana kwĩranĩra gũthiĩ na mbere na ũtuĩria wa gĩkuũ kĩa Benson na arĩa mamũragire gũikio ngono, rĩu mĩeri 2 nĩrĩkĩtie gũthira na gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono na aciari mathiĩte na mbere kũrigwo na kwenda kũmenya nũ woragire mwana wao. Na nĩkĩo nyendaga anake acio manyitwo hatigakorwo harĩ na ũndũ ũngĩ wĩhithĩte na niĩ ndiramenya, matikae gũthima ngũthĩre ũrĩa ũngĩ. Na ndageria kuiguithia mũthigari ũcio nĩ aremire. Nataka apate justice yenye ana deserve cause hakuwa ana deserve kukufa hivyo. Na kuna kitu mbaya alifanyia mtu, waliona tu amue pule. Thutha wa kwamũkĩra makaya ma aciari na andũ a nyũmba ya Benson, metha itũ ya ũthuthuria nĩrambĩkire mĩhang'o ya gwĩka ũthuthuria mũrikĩru nĩguo kũhithũria nĩ atĩa gwathire na mbere mwanake ũyũ agĩkua. Benson arutaga wĩra mwena wa Adams Arcade gũkũ Nairobi ta mwendia wa nguo, iratũ na ngũbia. Wĩra ũrĩa onanĩtie kĩheo kĩa mwanya akĩũruta na kũmũhotithia kuona umithio mũnene. Kũringana na ũthuthuria witũ, Benson aumire mwena wa Adams Arcade thaa 3:30 erekeire stage-inĩ ya Koja gũkũ Nairobi, kũrĩa oyaga matatũ ya kũinũka kwao Banana mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ. Niĩ andigire na andũ etagwo stalls na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa. Beni agĩũka agĩkĩingĩra haha kũrĩa nyama. Agĩingĩra bushĩrĩ ke haha kaunti icio na wathire kũrĩa nyama. Na hau nĩ ahũrĩire around that time 9:30 akĩhũrĩra kĩnjĩra nĩ inũkaga njoke tũrĩe nyama. Ndiahotire gũka, rĩu Beni agĩthiĩ akĩndiga. So ĩyo nĩyo yarĩ last moment yakwa nake. Kĩndũ thaa 3:30 ũguo, thaa 3:00 ũguo nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra nĩ hĩndĩ inũkĩte na ekwenda agũrĩre kĩ. Ngĩmwĩra agũrĩkĩrie kũhota kũgũra. Hau nĩho twĩrĩkanĩtie mĩario yake nani. Kumania na hau, Benson ndacokire kũiguĩka rĩngĩ, orotiga kuonekana mũrange na mwĩrĩ wake gũtiganĩrio barabara-inĩ arangĩrĩirio na njĩra njũru nĩ ngari. Twakoma kĩndũ thaa 3 ũguo rĩ, ngĩigua gate ya gũthagũthwo yahingũrwo, ngĩigua mũkĩrĩ ũcio rĩ ti wake tondũ ndiarĩ toro biũ. Ngĩigua mũrango wa gũthagũthwo, ngĩtwo Mama Ben, ngĩigua nĩ cousin yake. Niĩ rĩu anjĩta ndeciririe nĩ kũnyitwo nĩ ndigari. Ndokĩra rĩ mwanake ndahingũra mũrango, mwanake ũcio anjokirie na thutha akĩnjĩra wa Ben karathi. Ngĩmũria karĩ kĩ, akĩnjĩra ikarathi. Nderwo Ben nĩ ona mutino wake na tũkwarĩtie nake thaa 3 na onera mutino kũ, akĩnjĩra na haha Mũchatha. Ngĩmũria Mũchatha Ben agĩthikũ na Ben ndathiaga Mũchatha.
akinjira ni ndiui niguo nderwo ni andu anduti ni mwanake tukianjia kurira riu twina mutumia wake na mwana nirio mwanake athire riu tugikara haha tukirigwo riu ni naku tondu no kurira turarira riu ngicoka ngiona tuhorere nigetha tuhote kumenya what is next niguo twahorerire tugicoka ngira mutumia tukue mwana tuthi borithi twathi borithi ri twakorire borithi haha nja ngimageithia ngimera ndoka kuigua he mwanake wakinywo ni ngari makinjuria etagwo atia ngimera Ben makinjira oho ngimoria kai mwamumenya kai eguku makinjira ni twerwo na ithui niwe turathi kugira ngimoria koguo ndariho makinjira tutiui haya nirio nderire thigari ni tuguthi na inyue makinjira tutiguthi nawe tondu wina mwana ngimera no nguthie ni nie nyina makinjira aca tuguthi na mutumia o hindi yo ri ndahurire Irene thimu mena muthuri wake magikorwo makinya na ngari riu muthutumia agikuwa ni thigari na ningi kuwa ni Irene na muthuri wake twathie ni twagikorire mwana witu akomete bara murange piu na tugigikora haiyurite andu yari bisa njuru tuturatuona kinyo muthi uyu tondu kuma Njohero kwambata hatire handu hatigari kwirikanaga ngari ino KAW 414A neo yakuite Benson utuku ucio ngari iria mwene kwirikanaga ni andikithirie ndumiriri kuri mafitha a borithi rucine rwa tariki 28 mweri wa Dithemba thutha wa ngari iyo gukuruhanio na gikuo kia Benson na kumania na hau ngari iyo igithie na mbere na wira ota mutugo no tuhithuritie ati ni kwari na ngari ingi onayo yarangire Benson akuite na onayo ni andikithirie ndumiriri kuri borithi cia Karuri na igicoka kurekererio riu ni twagicokire tugithii borithi wathii borithi twerirwo mwambe mwendere na mathiko mwambe muhurukie mundu turi o hamwe mwarikia ni muguka twendere ngari ni yagwetwo it was social media na gakiona ri KW4 ni twacaririe mwene na tukumwira uhoro uyu riu uri ohana ri ona tithwe sako uthie Karuri police station and do all that is necessary na riu twagikinyia hau uhoro wakinya gwe thirikari na follow up yo me ya thirikari tugikorwo mahitia me mwena wa sako like for example mwena wa sako mahitia no mokire ndereba no na tone twaheana ndereba ri na ne twaheana mweneri then the rest is for the government thutha wa kumuhurukia ri niguo riu turagicokire borithi twacoka borithi riu gutiri na njira twageria kurio ni twageria kurio ni tukimuria ngari iria wanyitite ri iku ihi ni twamirekirie ni ihinda riu riothe tutingiraigire ngari guku niguo atwirire tukimwira wamirekirie atia na ni akinyite mundu agitwira twamirekirie tondu twamirekirie na bond riu tukirigwo tukwanjia nako twageria kumurio agatutwaro twageria tukimuria riu ri ukinyitie ku university gate ha agitwira ni hatiri handu nginyite ati ingitariria tondu inywe ni nywe mukundehera report riu tukimuria riu ithuiri na ni ithu akwirwo ri tuguthi kuria muthenya wa gukua kwa Benson ni tuhithuritie ni athukumite mbeca nyingi na ni uhuthu mbeca icio nicio ciacungiriirie gikuo giake kuma Nairobi nginya Muchatha kuona gicigo giki kia Rwaka Muchatha na Banana ni gukoretwo na ngero nyingi ciohaguku wa ugitiri ni muthenya ucio ni ndui Ben ni endetie ndagite kindu ni kuga ni oete ta 5,000 na gucoka gitumirwo ngambia ciarenge arutite 7,000 or something to that effect handu hau akwirire niho harari na kisa kia andu guthecangwo na tuhiu Mucatha riu ndeciria ngona ona gikorwo ni kwaga kuriha ngari ona tumite Koja na matatu tutikiraga anga kani tutarihite koguo hatiri uria mangiokire mamute Mucatha
kuma tauni kinya Mucatha. Riu niĩ hakwa ngona tarĩ strategy marĩ nayo moke mamũikie hau gũtuĩke oragwo nĩ acio maroragana. Harĩa Benson acukithĩirio nĩ kũraya na kwao mũciĩ, na nĩ ũhũthũ arĩa mamũgerire ngero ĩno nĩ andũ mamũĩ wega, kuona gũtirĩ na ũingĩ wa andũ. Ĩndĩ nyũmba ĩno ĩrĩa ĩ hakuhĩ na haha Benson oragĩirwo ĩna kamera cia CCTV iria maabitha a borithi mangĩtũmĩra ũthuthuria-inĩ wao. Ni maitho makwa nĩ monire andũ na thutha wa ngari no anyita na nĩ andũ marĩ na mena ngucanio. Rĩu niĩ ngari itũ ĩkĩhĩtũka gĩthia ĩkĩnjiga nĩgetha rĩu ngere kabara kare. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire he inegene rĩ ena commotion nĩ kĩndũ ngĩcoka na thu nĩgetha nyingĩrĩre karĩkũ nĩgetha nyingĩrĩre ĩno tondũ cierĩ ciakinya harĩa ũguo nĩ icemanagia no anyita. Rĩu ngari ĩno rĩ nĩ yacokire na thutha ya speed na thutha ũyũ akĩrũga conductor akĩrũga. Rĩu ũyũ tondũ arĩ mũrĩu rĩ ũyũ nĩ kũgwa gwĩire. Rĩu ngari ĩyo nĩ yamũkinyia na magũrũ ma thutha. Rĩu niĩ ndona ũguo rĩ ndiatindĩrĩire tondũ ndagĩire na ndamakire yani. Rĩu kumanagia na hau ngari ĩyo hĩndĩ ĩrĩa yekire hĩndĩ mamenyire nĩ yamũkinya rĩ no gũthiĩ yathire. Okay, nĩ gwatuĩkire kwĩna CCTV footage ĩrĩa yakavĩte area ya incident na gũgĩtuĩka mũthigari nengerwo mũthigari tũmĩgĩre. Twatua kũmĩgĩra rĩa mbere nĩtwerirwo mwene nĩ ararega nayo nĩ hena ngucanio ĩho ya CCTV. Tũgĩthiĩ time hĩndĩ ĩyo mathaa no kwenderea mendereaga. Tũgĩthiĩ like 2 weeks 3 weeks after kũmũpush rĩ rĩu nĩguo acokirie akĩgĩra nyamũ ĩyo. Twatwara kwa data recovery twathire na mũthigari ũcio akĩnjoya tũgĩthiĩ nake East Africa data recovery ĩno ĩ haha Westlands. Twathi nĩguo twerirwo ĩkwamba ĩkwo kĩndũ ĩtagwo diagnosis nĩguo ĩrorwo kana nĩmakũhota kũrecover data. Magĩcoka magĩtwĩra hard disk ĩyo nĩ nini mũno nĩ ya 250 GB. Tukĩrwo tũgweterera thikũ 2 kana 3 nĩguo matũhe information thutha-inĩ kana no mahote kuona ũrĩa gwagĩthire na mbere, no mahote kũrecover data ĩyo. Tukĩona na mathĩ thutha wa thikũ 3 kwĩ Friday tũgĩthiĩ kwĩ mũthigari ũcio. Twakinya kũrĩ mũthigari agĩtwĩra tweterere amahũrĩre thimũ. Gĩtwĩra tweterere hau nja kĩmahũrĩra thimũ gĩcoka agĩtwĩta rĩu nĩguo atwĩrire mauga gũtirĩ kĩndũ mangĩrĩka. Nyũmba ya Benson Gachema ĩkoretwo ĩgĩthingũka na gũthingũkio. Afitha wa borithi ceceni-inĩ ya Karuri Julius Kemboi Langat niwe wamũkĩrire ũhoro wa kũragwo kwa Benson na niwe ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra cira ũyũ na njĩra ya kwĩra famĩlĩ ĩno ĩthiĩ na mbere na gweterera ũthuthuria wĩkwo. Ona andũ arĩa maugaga nĩ monire ngero ĩno ĩgĩtabanio marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia kwĩhokeka. Ĩndĩ metha itũ ya ũthuthuria nĩraingĩrire nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Karuri na kũhithũria ũhoro wĩna kĩriga haha. OCPD wa borithi mwena ũyũ Wilberforce Sacharani na DCIO wa ceceni ĩno ya borithi maratũtarĩirie atĩ matirĩ makinyĩrwo nĩ riboti ĩno kuma kwĩ abitha wa borithi Julius Langat na marĩ wabici ĩmwe. Tiga nĩ wĩrutĩri witũ gũtuĩria makĩria gĩkuũ gĩkĩ, gũtirĩ ikinya rĩngĩatacũkio na ihenya, kuona anene aya a borithi maratũtarĩirie rĩu ũthuthuria mũrikĩru nĩ ũgwĩkwo na ihenya na tũheo riboti nginyanĩru ica ikuhĩ. Ingekuwa hiyo file amefungua iende kwa DCIO, unaona, lakini mimi ningekuwa amenieleza bwana kulikuwa na ABCD na hivi na nisingekosa kueleza nini, because mtu arushe mtu tu nje na ipake na hivyo tu ipake. Kwani hiyo mtu wako na nguvu gani Kenya hii? That's criminal. That kwanza hapa hakuna accident,
That is murder. Hiyo ni kitu ambayo ni rahisi. Kama kuna mtu alikongwa na gari, alisukumwa kwa gari, si statement siandikwe, si ndio? Then huyo mtu ashikwa. Afitha uyu wa borithi Lang'at agire kumenyithia anene ake uhoro uyu niki aregaga kurumirira aira aria monire mutino ukihaneka na makiandikithia ndumiriri niki eraga family ino areka uthuthuria uriku ngari ici ciandikithirie ndumiriri ciarekereirio niki ni uhuthu ngero nyingi cia uragani na cia waganu ikiragirwo na kuhuthiririo ni maabitha a borithi aria mendaga uthuthuria woe ihinda iraihu niguo kuhithirira woira na kwenderera andu amwe hihi ni undu wa kwamukira mahaki. Gutari kuhithirira aria moragire Benson ni mabatie gukinyukirio ikinya rihio ria kiwatho na ugitiri mwena uyu wa Banana, Rwaka na Muchatha na muno ngari-ini cia ukui wa matatu mathaine ma utuku ugacirithio. Ugagera hau ukaigua thiurura kinya uthiite tauni nyamba kurona number plate ya ngari ndikaingire ngari hiyo tondu ni ndimiwi ukaigua wina guoya na ndui no wi thutha waku tondu ndui gitumi kia meke my brother ugu niki tondu riu angorwo ni barabara-ini icio ndui ni ongekora so thirikari still etukuire no ritu tondu still cartels kana andu aria magiaga andu bara matire mathiririkira biu mwono wa Ngai na ongiuraga mundu thakame yo ni ukorio na ni gabuatha ruciaro rwaku tagu nikio rakorwo na indo ingi makiethera mune arariski gutiri ndu atangika ni tondu wakwa gwitigira Ngai tagu ndengira andu metigire Ngai na makire mamenye mwono wa Ngai matie guthakagira muoyo nigetha ndugakore wahandira kirumi family yaku igutura tondu thakame ni yaragia na ituraga yuma wa mundu thutha ongiuraga mundu. Njetago Simon Kibe na ino ni tabarira ya Murika na no tukumurika makiria.